Miruri mithuranire ya mucii. Igithamaka kuraya na mucii. Ndumo-ini iria itambulikanite ta ngemi cia ruraya nikuo magana ma andu a nyumba ya Gikuyu na Mumbi kuma ituri ciothe cia bururi wa Nyakeru maronganite guthungutha Meri na Kuna ikinya-ini ria nyimbo cia mucii. Igongona riri rikihumbwo riri ni uria wari munini wa President Rigathi Gachagua akiumagario ni atongoria kihiri. Andu a nyumba itu muri okuo nyumba no mwiyumiriirie guku kwa bari ya Nyakeru ona inyuĩ no muinamiria. Rigathi niokiriire thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ni ya muthutukanio na irenderera andu amwe ikimenereria angi, akiuga biacara cianangirwo hindi ya mirurungano ni undu wa ruitho. No okiriire honge cia thirikari akiuga nicio iranyamaria andu ethi ithenya-ini ria kumathikiriria. Ndamuthaitha muikare mwendanite mukagitanira mugatwaranaga mukaiguanira tha mukamenyanirira tondu twi kindu kimwe. Erite muingi uthie na mbere na kumunyita mbaru we na atongoria angi aria mehotorete gukura bururi mitangiko-ini ya thirikari ya iherithia ya Kenya Kwanza. No murathie na mbere na guthukuma ni murathukuma mwirutanirie mukainuka na kindu niguo ni murarutaniria na mwaikaikara mugatuma kanyamu mucii gathi mwagaga ti niguo ni muratumaga kindu mucii ni muratumaga kindu aciari acio mwatigire mukamarora. Lakini muhimu sana unity of purpose. Hakuna chama moja au mtu moja ataweza komboa Kenya bila wenzake na bila Wakenya wenzake. So unity is very important na tuweke Kenya mbele ya matumaini yetu. Mutongoria wa kiama kia PLP Martha Karua erite a Kenya aria macamite muturire wa ruraya atio mari na mbica njega ya thirikari iratungatira muingi uria gubatie na uguo mabatie gukorwo mari muhari-ini wa mbere gukumithia thirikari ya kuhatiriria muingi. Mko hapa munaona the systems work, isn't it? Ukienda hospitali unapata huduma. Kwa barabara you have transport, the roads are good. Kenya can be like that. It needs better managers. Gerifotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana.